Arĩmi kaunti-inĩ ya Kĩambu nĩ mateithĩtio na mbegũ cia kũhanda cia mbembe, mboco, ũndũ ũmwe na bataraitha nĩguo mahande rĩrĩ mbura ya kĩmera kĩa mwere ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria. Kũringana na mendekithia ma kanjo ya magavana, thirikari cia kaunti ibatiĩ kũgaya gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩothe maheagwo kaunti-inĩ, no rĩu kaunti nyingĩ ihotete gũkinyia o gĩcunjĩ kĩa 8. Gavana Nyoro akiuga we nĩ ekwĩrutanĩria gũkinyia gĩcunjĩ kĩu nĩguo arĩmi mateithĩke. No ona tũgĩkinya hau mbeca icio itingĩigana tondũ demand ya mbegũ nĩ ũraririkana twĩna kahũa. Rĩu tũkĩrĩkia irio no mũhaka tũheane bataraitha ya kahũa, no mũhaka tũheane ningĩ ũhoro-inĩ wa ng'ombe. Koguo ũguo nĩguo tũroiga ciahota gũkorwo itarĩ njiganu. Arĩmi 31,000 nĩo mekũgunĩka na mbegũ ici cia mbembe, mboco, oro ũndũ ũmwe na bataraitha ya kũhanda mbegũ ici. Makĩria ma mbegũ ici, arũgamĩrĩri a matũũra arĩa mathurĩtwo makĩũria arĩmi gũthimĩrwo tĩri mĩgũnda-inĩ yao na ndawa iria ihuhagĩrĩrio tũrũgi na tũtambi ithuthurio wega, kuona maita maingĩ ona mahanda imwe nĩ ciregaga gwĩka wega. He variety ĩrĩa ĩkũrehwo gũkũ Kĩambu na Gĩthũngũri na kwĩ iria igũtwarwo Gatuanyaga na Ndĩya. Icio nĩ iria igũkũra onokorwo gũtirĩ na mbura nene. Ũũ wothe nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ manyitanĩra gũkũria irio mĩgũnda-inĩ yao na makũrie irio iria irakũra na ihenya na kũgethwo nĩguo kũihũria makũmbĩ na kũnina ng'aragu. Nĩkoragwo na problem ya extension. Tondũ tarĩu gũkũ gwitũ extension agent ũmwe agĩrĩirwo gũkorwo akĩona andũ arĩmi 3,000. Na process hiyo ya project hiyo twĩtaga VBA nĩ ya gũthiĩ kuoya arĩmi arĩa me itũũra. We nĩ mũrĩmi no nĩ erutĩire agatuĩka advisor, agakorwo nĩ aronia arĩmi between 100 na 150. No right now twina 1,000 VBAs thĩinĩ wa Kĩambu County. Kwa areas some ones tũtarĩ tũrahota gũkinyĩra arĩmi in villages, no twende kuongerera more village based advisors nigetha mahote ku advise arĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.